Aye. Negatho ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithue ceceni-ini ino hotani uririkane guku kwa Inoro turio party after party turakungwira miaka 10 ya mumemerekia mwaki no mothe umwe wa maundu maria tukureheire ni gucoka na thutha hanini turore kiumiria gikoretwo kihuana tondu gicumunia kurwa gitwira uria muthenya uhuana uririkane kwina maundu maingi muno marathie na mbere guku bururi-ini ma uteti na mamwe mamo ni tugukorwo tukimurika tuone mwena wa thirikari urauga atia mwena wa mugethaniro urauga atia na andu angi nginya a Kenya marauga atia na tukiambiriria tabarĩra-ini ya thande cia kiumia kiama kia ODM ni kimwe gĩa kiama kana gĩa ciama iria ngũrũ muno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri kirakũngũĩra miaka 20 gĩtũtigĩte na maita merĩ no hũrĩ ũguo kwĩna mbĩtĩka na ngucanio na ngaheha ici irauma uririkane mutongoria wa kiama kia ODM kuma rĩrĩa kiama gĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩanjia akoretwo arĩ mũtigaire Raila Amolo Odinga na rĩrĩa arahurũkire gwe ũndũ wĩragwo atĩ nature abhors a vacuum kana gũtirĩ handũ akoragwo hakĩenda gũtigwo ũtheri koguo kiama gĩkĩ kũrahuana ta kwĩna itithia ria utongoria kwina uria uracagũrirwo uria niwe mũrũ wa nyina na Raila Odinga ugwitwo Oburu Odinga guikarira giturwa kiu kia mutongoria wa kiama na kuri na atongoria angi maroneka ta maramereria mata uhoro uyu kana giturwa giki na riu kugite na njatũkano tondu kwina atongoria amwe marauga Raila Amolo Odinga atanahuruka amatigete thirikari-ini no angi makauga ehe ni twaritie tukuruta wira na thirikari no igikinya haria mwaka wa 2027 ithuĩ na thirikari tumano na hau niho diganu kana adigano irokira kana utiganu munene tondu kuri aria marauga ithuĩ turi a thirikari na angi nginya makauga baba wa mundu akua atigagirwo mamawe na makauga mamawe kahinda-ini gaka ni William Samoei Ruto ni ngucanio reke tuigue mĩario imwe ya atongoria a kiama gĩkĩ kia ODM rĩrĩa maragĩkũngũagĩra miaka 20 kũrĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Mkinifukuza nitawafukuza, mkinikujia nitawakujia, kikiharibika kiharibike, kama ni mbaya kama ni noma ama namna gani hatuwezi kuwa sacrificial lamb. Huwezi kututumia unavyotaka alafu tutupe. Inawezekana hiyo? Hatuwezi rudi tena opposition. Mimi nimeona watu wakifa tukiwa maandamano kule Nairobi. Mtu anapiwa risasi anaekelewa juu ya bonnet yangu. Kama muliona ya kwa hapa ni walkover, hapa ni stopper before you reach. Haya Sultan nigwetagwo kuria gicũa-inĩ akauga guthii uria guguthie no wende gwitikira gutuika ati ni tarwe kagondu gathĩnjwo akauga kagondu gathĩnjirwo miaka 20 mithiru na akauga ndegwitikira no kwina atongoria angi a kiama kiu maraugaca ngwatanĩro itu na kiama kia UDA kana na thirikari yari na maundu 10 magirirwo ni gukorwo mahingĩtio na marauga matirona maundu maingi ma macio mahingĩtio na oho makauga gutire handu maiguanĩire ati ni makanyita baru President William Ruto agietha guthurwo itena ria keri tugithie na mbere no teti President ucio turagweta President William Ruto ni akoretwo mwena wa ikamba kiumia kiu kirathirire no undu umwe ureyumiririe mwena ucio ni ati uria arahura campaign ciake ni irahutia andu na njira irahuona ta irarakaria andu kwina andu amwe marauga President ni aragira giturwa kiu giake gitio na kauga mĩario imwe ya iria araria ti mĩario yagirirwo ni gukorwo ikiario ni mutongoria na muno mutongoria wa gikiro kiu giake tondu undu umwe President agirwo ni gukorwo agika ni kunyitithania bururi na agirwo ni gukorwo eruri rwa urumwe wa bururi na koguo tondu ni agirire ni gukorwo akiheo gitio andu amwe makauga ndarekuwa na gitio umwe wao urauga uguo ni Martha Wangari wa Karua na nginya ahujia mwena uria wa Juja Nturonire kanitha wa PCA ukiyumiria na gukumithia mĩario ya President na mĩario iyo turaria ni mĩario iriku reke tumigue. Kumbe mnawajua ati akili ati agenda akili yao yote inaanza kwa ukabila, inapitia kwa chuki na matusi,
inaishia hapo kwa kiburi. Muroreri wa Inooro TV ndio kuria wewe ikaraga kana kuria uratwirorera uri ndio kana kwira mundu ndare na hakiri ne ko murumae karatirumi riu hau niho nderetiire kana president ne campaign areka uri agirire kana neirumi areka tukiehera hau kuria Mbere North kana Mbere ya Rugongo ku ni kuo riu maundu makire tondu turona hinya wa thirikari yothe tiga tu president aya giothe turamona ku mekinyetie tukona munini wa president Kithure Kindiki professor ahurite kambe kuria tukona ma minister makoretwo magithie ku kuhurira umwe wa aria maramatha giturwa kia mubunge wa mwena ucio wa kiama kia UDA defe na niki kiratuma meke oguo tondu riria Gishimo Joseph auma haha na muthuri ogwetwo Ikua ni matariria mauga agikorwo kiama kia UDA ni gikuhotwo ni kuga ati thirikari eno na gitaru gia gatagati ni meheranitwo no ona andu a thirikari mari kou mwena wa mung'ethaniro naguo ukunjite moko shati ugakunja moko na maguru no kaingira kuria no gakorwo ugitabania campaign iratongorio ni uria wari munini wa president kahinda kau kage ugwitwo Rigathi wa Gachagua niwe mutongoria wa kiama kia DCP no ririkane DCP ona ndiri na mundu urarugama kuria ni mundu wa DP na maragucaniria maragucania tondu uria urauga niwe mutongoria wa kirema mwena umwe ni Rigathi wa Gachagua no uria ungi urauga niwe mutongoria wa kirema ni Kithure Kindiki umwe akauga ni nie ndirateithia president ni nie ndi wathani-ini kahinda-ini gaka uyu ungi akauga ehe weti guthurwo wathurirwo ni kwamurwo nie nie ndathuritwo mukinjikia nja na koguo githurano giki kina bata muno kugaigua nginya kwina nyimbo ciraina mwena umwe ikiuga ikinyitirira wa muthende ingi mwena uyu ungi ikainwo cia mundu gwitwo Karish na koguo riu andu no gweterera na itigetie thiko ta ithathatu uguo tondu muthenya wa kana kiumia giukite niguo aikaria muno ucio magakorwo magithire feine matuanie bara eno tuone ni ama akorwo makihotana nie ndiwe mwiroreri ureciria ni ama kahotana kana no urenda kahotana reke tuigwa miario ya atongoria aya eri muno Rigathi Gachagua na Professor Kithure Kindiki memwena ucio Mbwekse si mbwekse Gedia in wacha nione wale wanasema ni tuta nikae area ama niondoke. Mimi Rigiji mtoto ya Maumau nitakaa hapa mpaka Karish atagaswe kama mjumbe wa Mbere North. Niko hapa daily every day mpaka tarehe 28 nitoke hapa na ninatoka hapa na Leonard Muthende nipeleke bunge. Hatuna haja na kuaibisha rais, tuko na haja na maendeleo na tuko na haja na mjumbe ambaye atatuletea maendeleo. Haya maundu maria marathii kuria Mbere North ni maguthekania tondu kwa jotuko ndiraigua rwimbo rurarekererio kurekererio o mwena ukigeria kuiguithia aikari na riu haria tugukorwo tugitirihira ira ni turakorwo tukiona President William Ruto athie nyumba-ini ya iciriro guku bururi-ini niyo bunge na watho wa bururi uyu ni ukoretwo ugite president ni agirire ni gukorwo agithie kuruta ndumiriri o mwaka agatariria haria bururi uri tagwo State of the Nation Address ni kuga haria bururi uri na maundu mamwe mamaria arakorirwo agitariria ni ati president araugire ni turafatara trilioni ici ithano trilioni trilioni ithano nigetha tukorwo tukioya bururi wa Kenya ukorwo ugikinyira mabururi maria makoretwo magithie na mbere na kauga arora thutha haria bururi wa Kenya wagire wiyathi kwi mabururi mamwe mahuanaga ta maiganaine no riu mabururi macio ni mathiite na mbere muno gukira bururi wa Kenya na kauga ati kiria gikoretwo gikiaga nigetha bururi wa Kenya ukorwo uthiete na mbere ni utongoria mwega na ucamba wa gutua matua mamwe marumu ona mamwe matakenagia a Kenya no a Kenya na mwena ungi ni maraigua anga uguo arauga tiguo ni turonire atongoria kuma muno rugongo wa bururi makiuga matinaigua makigwetwo ni turonire atongoria mugethaniro makiuga matinaigua ndumiriri yo ejega no aria manyitaga thirikari baru maraugire uyu niwe uria ugututwara haria twiriragiria gukorwo tugikinya reke tuigwe ndumiriri ya president muthenya wa ira. The example of post-war Japan with barely 2,000 kilometers of paved road. Today, Japan commands over 1.1 million kilometers of paved road. They simplified investment through institutional reforms that allowed capital, technology, and talent to progress without friction. These comparisons are not meant to indict us, but to demonstrate
what becomes possible when a nation chooses ambition over resignation. Iyo niyo miario ya president. No mu Kenya ri muno wa gitaro giki gia gatagati ri. Miario yo ri aramioire na njirere kureke tuigue anini aria mararirie. No mario thibitari no ukaya marakaya andu no mahambe mareka ni kwaga mbeca cia kuriha thibitari andu nginya ni mararira kwina ngaragu okuwa kwina circulation ya mbeca icio no ndo cia maheni icio no ndo maundu maya gwatagu gwaka thibitari no horo wa cancer no kugaga thirikari ibati gutwira ati economy ni randu wega mundu uri ubati gukorwa akiwa economy ni rathie wega ni ithuĩ the common man on the ground no ti kwira ati economy ni randu wega ithuĩ tubati kumenya atiriri etitherwe twina kindu muhuko kana kurutwo turarutwo kindu muhuko twira riu uria ndona president akiuga twina mathira maingi muno ni ndamaka muno ndona thire no kwamba. Haya, president ni araririe a Kenya ni maritie no thimo ya umuthi irauga ati wa maitho tiguo wa ruthiomi na koguo ni gweterera tuone mamwe mama ria president augite kana megukorwo makihinga uririkane ni araririe horo wa farafara nyingi arenda kuhingura na maundu ta macio na ndarora uria inyu muratwira kuria mitambo-ini ngona muthuri gwitwo mutahi kuma kuria Kirisho agatwira ati ni maratwirorera mena nyina wa Gikuyu engineer Kifuya agatwira noma kama ni noma akauga ni aratwirorera na mundu gwitwo Sir Nixon Ndugire akauga ati kiria turenda ni wendani na urumwe na oho agagitwira ati no arathie na mbere na kunyitana na ithu na riu tukirikiria hena mundu witagwo okoragwo huko witagwo Gicuhi between agatwira ati Reverend Philip Gicuri Gicuki onake ni aratwirorera tugakuririkania ati guku tugaga mundu wa bata mundu wa goro mundu muthaka mundu wagireire akoragwo ahuana tawe ugie na utuku mwega ni njitagwo Martin Munene na mutauri na njira cieko etagwo Stano Friday no thiku ici ingi etagwo Stanley Kenya juu tugaterefo wega ni Regina Mwaura gia na utuku mwega.